protecting those kids. Na tocio tithe wa ciana ri na wari murata wa Beti ciana niki ireka kou nginya umuthi ukimenyaga taci ndangiahikirie Beti ena mutumia guku riu ri nie ndikuga ati ndamenya ati taci ndangiahikirie Beti like ndirenda kwaria maundu maingi tondu nginya marriage twina riu marriage certificate ya America we have it in hand ati ahikanetie bado no ahikanetie America twina maratathi ithe ingari ithe no maheaga mbia gutire mbeca gakora nigo ndamwirire nendagite kigo giki na muririkane kanyari agikorwo atariho taci no kwehera keherera to taci ararihirwo nyumba 150 kanyari akekagirwo shopping wiki ya 100 marie wega akahirwo thitima na mai tondu ndie kanicoga aikage kou arere ciana mu maraya wa mundurume ndagitekera ciana icithie acirie kanyari ara guciruta sadaka kanyari ageragia kugira ciana kirone guthitangwo riu ndeto cia magigi ciĩgiĩ ciana cia mũtiga iria mũini Beti Bayo nĩ irĩkĩtie kumburanio nĩ ũrĩa warĩ mũrata wa hakuhĩ wa Beti ũĩkaine ta Shîru Stuart. Shîru Stuart arĩtie ndeto ici kũgerera rwendo rwake rwa Facebook akiumburania ndeto cararũkũngĩ quote ũrĩa andĩkĩte. The audacity of these two women, one lives in Texas into bracket USA and the other one is a women left into bracket probably wa ndoro-inĩ. Tell me why two grown women would support a man throwing a house girl out at night. Mutingiretereire gukie hiyo energy na brain mko nayo, simngeshikana msupport chiwawa alipe school fees ama transport. Ni uhoro uri mukora. The poor girl is working so hard with bloods, but the money is nowhere to be seen. When she asks for it, she is told na kuwekea mpaka ufikishe 18 years. But we all know once born a chihuahua always remains a chihuahua. Lakini kukula pesa ya mtoto. And these two Kenyans blood too. Please make sure you take all the necessary precautions when signing contract with minors. By the way, sina lawyer. I'm the lawyer. Hashtag I'm the lawyer. Hashtag Chihuahua Chronicles. Hashtag Audacity level 100. Hashtag Kenyan Brads. Nĩ ndeto akenya makomithitie na njĩra nene mũno makiuga atĩ mũmemerekia ũkũrĩrĩ-inĩ cia ũkinyanĩria ũĩkaine ta Shîru wa Okland nĩathanĩte ciana ici irutwo kũrĩ mũthuri ũcio wa Beti na cikare na bamĩrĩ yao, no ĩndĩ we erirwo nĩ kũnegena aranegena. Ĩno nĩyo mĩario ya Shîru wa Okland kana mawoni make megiĩ ndeto ĩno, no mbere ndaya mwĩrori wa Kuri Hot News TV njĩtĩkĩria gũthomera imwe cia comments kana mawoni ma mafans. Hello daughter of Okland. No sooner than it's hot flames on the mountain. Hapa napo nakumbuka ukiandika paragraphs of praising. Siku moja mtatafuta Shîru wa Okland to apologize about this matter. Those brads should make sure that the children have their own bank account and deposit their pay directly to their account. Now back to Shîru in Okland. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri kana mawoni make kũrĩ ndeto ĩno na ti kwa mũrũgamo wa Kuri Hot News TV. Listen the conversation that has left many Kenyans shocked. Tariu twamwirire ihinda ringi mieri 3 mithiru kesi icio cia uria ciari mieri 3 mithiru twageria kwa tiga waira ni nginya maconokete guconoka TikTok ngima aria maragia wana mutheri makinumaga ati ndiraturwo ni ke ithe wa mwana to ciarite no uria ungi ni mweri muciari ndaminite ona ta guthuria no umuthi matiraria na niki mari mwekoria ndeto ici atia tondu twacionete mbere nĩ kaũndũ ũrona maũndũ mangĩ ma maitho ti ma rũthiomi nginya ũcio wacapotaga bullshit icio nĩgetha akorwo unless nĩ deal ĩrathũkire nĩ ũngĩnjũria the deal went bad ũmwe ararĩa mbeca agauka njĩra arĩa angĩ tondũ andũ othe ma support aigĩte we na marũa-inĩ na guoko gwake akĩandĩka thimũ-inĩ yake kana laptop-inĩ yake angĩgakua ciana ciake ikaneo andũ ao we ndangĩne chihuahua na ndangĩne stranger ciake no ciene nĩ mwenda kũnengereria stranger. Kenya ni magũkĩaga andũ mena hakiri aingĩ ao nginya andũ ndecirĩgie mena hakiri mecirĩgie na itina njuge mecirĩgie na itina tondũ aigua gatumia angĩ kwa America makĩnuma ngari rĩu ũraigua atĩa twarumirwo na ndirarikana Beti nĩ nyandĩkĩire message ira ona ũmũthĩ nĩ ũkũririkana twarumirwo nginya tũkĩrana ngai tũtirona gwa kwarĩria ma ũrathi kwaria ũgokĩrĩrwo nĩ tondũ marĩhĩtwo mũkuga atĩa rĩu mwana waku no ũtige stranger nyũmba mũndũrũme mũgima mwana ta ũcio nĩ ũngĩmũtigĩire stranger kwa mwarĩ wa nyũkwa nginya ndoragia kaĩ kũrĩ brothers korwo nĩ brother atangĩgĩtĩkĩrire mwana wakwa kuo atĩ ciana ciakwa itigĩrwo stranger nayo na korwo nĩ ciatũhĩirie kĩhamũ ngĩgeria kũmwĩra thukuru iria ciana icio ithomaga he mwarimũ wa imbũria nĩ ingurumagwo mũngĩgeria kwaria Mũkenya nĩ arire hakiri
Riu muraria ndu makarikio maraconoka ndeto ici tinarani cia kwa maranetie makenuma na Kenya ni nda ukigwa wa joke rumo nigetha komesho na kirio nigetha ndagacoke kwaria tondu twikite u ndoragia twikite u urathi kugota ndeto cia ndeto ici haha icio cia turehe twende kwaria riri magacenjia topic ndiraigua rathi warehe topic yo TikTok cia aria marumana magacenjia ihenya atirenda tondu wa ni ndimwiraga God vindicate my show because I don't take penny ndirihagwo. I fight for justice for everyone. Ndafightagira mukui mundu tutari tukorwo twi ndugu muoyo ndire mbeca ndahetwo ni family na ndikio ndahetwo ni mundu wothe kana muini kana ki nigetha njarie ni ndarire ndi numwo ni ndu wa twana tuu tunini mbica ni ndona riu iho na ngimwire kuria cia nyina na karia cia mwari na aria ciothe na gwathaka kahiro ihu. Yes, ndageria kwaria ndageria kumwira mundu uyu ngigara information ciothe cia mundu uyu ri mureta chiwawa ngimenya na mutumia Texas na mutumia Boston na ciana cigana onete ndakarihe child support ya America ndageria kumucokaniriria information ino yothe ngaruta wira munene ngarumwo ngarihirwo andu ni ta mbeca cia itirwo TikTok. Ungiathira TikTok mahunagio ni ndeto ciakwa ndarumagwo ngigagirirwo nginya igenyo nigetha hakwo ndoro ya biu yani nigetha hane nobody kana nothing ndeto ici ndaritikiene ciahuragirwo iguru. Nguririkana riria twaririe ndeto cia muthoni undu inaga to muthoni akiri kwirega kuheana thakame na ni mukiririkana twari na wira nginya wa mundu ruta wira thibitari iyo beti akuagira makiuga matikurutwo thakame na Stuart GP nda muhe ndeto cina wira ndari nginya na recording cia recordetwo makiaria wana. Nguririkana riria turaririe ndeto cia ria ucio ugwitwo Ngauri aumiria akiuga ikorwo muri aheani migunda muno ri mutithi muhe baba witu akoragwo ngakwendagia waru ngaki nginya ngakirigwo haya miakere wikarite ruraya mami atake kiruta wira ni mami ndaruta wira miakere wikarite ruraya uhagurirwo ni muthungu miake yothe na thongu ario wira tinigetha ndagakuria ngandageke ati arecinhuria heho niki nonsense ndakire tondu turari hindi nugu tutangirarithie tutikarumwo ri twarumagwo tugakira tondu ndwemetereire o tondu ndaririe cia beti na kumbe ni nie ndari right. God will always vindicate the truth. Twarirwo uma wetagwo uma tawa wa uma uturaga wakanite maheni me maguru makuhi kigo kiu kiaririo hane Kanyabu na ndikariganirwo maheni me maguru makuhi mathia kuraihu mukuheni andu na muthume na mugie views na musangirwo na mukenererwo na mucelebrate no uma mundu mwe turugame na uma na ma etwe ima nikio Jesu aigire atiriri when you run the truth will set you free. Uma uturaga hindi ciothe wakanite kana muri ya kaundu kanini mukacanjirite nigetha mukarudithia Wanjiru ndakagia kamera ino ina intention ya kuiya andu kuheo indo kuheo mbia guthukuma kuri andu no mundu endire kuhea ni njugaga uguo na mundu ende kugura gift nigetha kurie channel ino kana ngure membership ndikoro intention ya kwendia migunda kwendia ngari kwendia naku ayothe ni endia na kurehe stories cia njaba makagaya na makasangirwo na stories makaria nie mutire mundu ri wasangiria kasiringi 10 ati behind scene we tugaya na ici biacara yo ndihuraga na ndi ndahura nikio ngai arugamaga na wira wako ona ndaririkana the last case twerigite corona guys ro ngai ni akuhurira muhuri ndeto irio ningi waritie ni cia hurwo muhuri ndio ni ire last ira huritwo muhuri ni ngai hemwe wandikire atiriri haka sabeti tare cia hurwo akaibroko ngai ndaceragirwo na ndatengera ngai ndaceragirwo na ndatengeraga ni ndiaragia ndeto ndiganithie ndire ndeka show ya maheni ati hane ndeto cia njamba cingonie kana ikonia andu angi ona ngeria ndeto cia kanitha ni kanitha ndathire na